replaced with the 10. Ciĩko cia andũ kwĩruta muoyo na njĩra ya kwĩita, haranio cia mahinda kwa mahinda cia kĩmĩciĩ, ũndũ ũmwe na ndwari cia kĩmeciria nĩ maũndũ matatũ manene marĩa meyumĩrĩtie hĩndĩ ya gĩikaro kĩa ũgitĩri kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Nĩ maũndũ Minister wa ũgitĩri Kipchumba Murkomen aragiritania na ũhũthĩri mũkĩrũku wa njoohi na ndawa cia kũrebia. We have serious mental health challenges in Nyeri. It is actually shocking to see that we lose about 8 people a month who commit, was it more than 8? Yeah, it was about 8 people. Yeah, County Commissioner, 8. Yeah. So in 2 months we have lost 16 people committing suicide. This is unbelievable. Na nĩguo kũng'ethanĩra na ndamathi ĩno, Murkomen anĩrĩire kũũmbwo gwa kamĩtĩ ya mwanya ĩrĩa kũhũra njeki mĩhang'o ya gwetha na ahũri biacara matakinyĩte 5 arĩa kũratuĩka nĩo maragagia gĩtaro kĩa gatagatĩ na wendia wa indo ici. These particular business people for some reason find Laikipia County as a safe haven. So every time there's an operation, they are able to move the ethanol to Nanyuki, because we were in Nyandarua, Nanyuki was mentioned. We have here, Nanyuki is mentioned. We were in Laikipia, Nanyuki is mentioned as a safe haven for these people to go and hide their alcohol. Kamĩtĩ ĩno ĩrĩa ĩrĩterebagĩrwo ministry-inĩ ya ũgitĩri ĩgũkuruhania honge ici: Nakada, National Police Service, KEBS, and KRA, particularly those agencies, to work together. For those who are expecting me to have a formal appointment for them, it will not happen, so you will not get an opportunity to do a court order. Ihinda-inĩ o rĩu Minister ũyũ nĩ arutĩire ateti kuma gĩtaro-inĩ kĩa gatagatĩ mũkana wa gwĩkuruhania ũmbi-inĩ wa ikundi cia nyanake gũtereba ũteti wao. As we go to the elections, we do not want people to charge young people for purpose of violence, and we are very, very much concerned of recent activities during protests where shops have been banned, businesses banned, government vehicles targeted, police stations. Andũ-inĩ ha Inooro TV kuma taũni-inĩ ya Nyĩrĩ, njĩta Kamau wa Mwangi.